Kameme TV. Gugeithie na ngeithisha thigũkũ twĩkĩhoko kĩrĩ mwega kũrĩa guothe ũgĩkĩrĩ na kũrĩa ũrakĩrorera ceceni ya Kameme TV ũgĩkĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa itoka cia Kenya ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ na ngakĩoka kuma kwĩrĩgana nĩ wĩkoretwo na thayũ mũingĩ. Niĩ njĩtagwo Nungari wa Kamau, mbere ndaya twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. Minister wa Githomo Professor George Magoha kuga thukuru nĩ ikahingũrwo mweri 4 gũkũ akĩhe arutani anene mũkana mũhiũ. Ahũranĩri kĩũmbe arĩa maranyotera gĩturwa kĩa ũgavana Nairobi ũmũthĩ uma mũthenya wao wa mũico kwĩyandĩkithia na kamĩtĩ ya ABC gũkũ ciama cia kĩũteti nacio igĩbatarania kũheana marĩtwa marĩa marenda gũkahũranĩra ithurano-inĩ cia ciama. It's God's wish that it happens at this point in time. He gives and he takes. Ndatongoria matiganĩte gũcakaya na famĩlĩ ya Musalia Mudavadi ũrĩa ũtigĩtwo nĩ mami wao akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ ũmwe gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Macio no matemotu nĩ gĩkeno kĩnene tũkĩnyitanĩra nawe thĩinĩ wa mohoro maitũ ma matũũra-inĩ. Nĩ ngetwo Nungari wa Kamau na twĩkĩre na Wanjiko wa Njogu na reke tũingĩre thĩinĩ wa mohoro maitũ. Minister wa Githomo Professor George Magoha nĩ ugĩte mathukuru nĩ makahingũrwo kiumia gĩũkĩte gũtarĩ mũhingo wothe gũkũ akiuga ona igeranio cia gĩbũrũri igatabanio ihinda-inĩ rĩrĩa ibangĩirwo. Ũgĩyo nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mwĩkarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arutani anene gũkũ bũrũri-inĩ Nicholas Gathemia akiuga nĩ meharĩirie gũkamũkĩra arutwo kiumia gĩũkĩte. Wanjiro wa Boro na riboti ĩno makĩria. Nĩ kiumia kĩmwe tu gĩtigarĩte arutwo othe makorwo magĩcokereria mathomo thutha wao gũkorwo marĩ mĩciĩ-inĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 9. Minister wa Githomo Professor George Magoha hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Githumo rĩa kunyabara ũrĩa mathukuru matiganĩte mathiĩte na mbere na kwĩharĩrĩria augĩte mathukuru nĩ makahingũrwo hatarĩ mũhingo wothe no na gũtuĩka kwahota gũkorwo na ũritũ wa arutwo kũrũmĩrĩra watho wa kũraihanĩrĩria. Magoha nĩ ahinyĩrĩirie igeranio cia KCPE na KCSE no igũthiĩ na mbere ta ũrĩa ciabangĩtwo, akiuga thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩrekereria mũigana wa ciringi bilioni 19 kũrĩa bilioni 14 igũthiĩ kũrĩ thukuru cia secondary nacio thukuru cia mũthingi ikĩheo ciringi bilioni 4. Arutani anene makĩrutĩrwo mũkana wa kwĩrwo ikinya mangĩnyitikana makĩhũthĩra ũru mbeca ici. Iyo nĩ riboti ya mwandĩki witũ wa mohoro Wanjiro wa Boro tũkorwo twĩthondeka mũgambo ũcio nĩgetha twĩkũrehere riboti ĩyo na njĩra ndikĩru. Aciari kuma ituri itiganĩte cia bũrũri nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya wĩharĩria wa gũcokereria mathomo kiumia kĩrorete na ũmũthĩ taũni-inĩ ya Naikuru. Kuma na mĩhang'o mĩingĩ aciari makĩgũra indo nduka-inĩ cia wendia wa nguo o ũndũ ũmwe na mabuku. Wa Ng'ombe wa Maina atinda mwena ũcio na tũharĩria riboti ĩno.
Kuma kuingira kwa murimu wa COVID-19 guku bururi-ini, biacara nyingi ni ciathararire na makiria ruhonge rwa ugendi niguo kugiririria gutherema kwa murimu uyu. Ni ndeto yacungireirie kunyiha kwa namba ya agendi na kirurumo-ini. Iyo nayo ni riboti ya mwandiki witu wa mohoro kuma kaunti ya Laikipia. Reke tumurike riboti yo tugukureheire igie wihariria wa mathukuru thini wa kaunti ya Naikuru ukiharirio ni wa Ng'ombe wa Maina. Thutha wa gukorwo mĩciĩ kwa ihinda rĩtanyihiire mĩeri 9, rĩu arutwo othe magacokeria thukuru kiumia tũrorete. Mĩhang'o ya kũmaharĩrĩria gũcoka thukuru ĩkanyitithio thing'a kũndũ gũtiganĩte. Viatu vya TAFIS vyote unavipata kwa hisani kubwa. Kaunti-inĩ ya Naikuru mĩhang'o yuma ta ũũ. Aciari aingĩ marĩ ihenya-inĩ rĩa kũgũrĩra ciana ciao indo cia thukuru. Ciana citũ nĩ inenehete mũno nĩ ũndũ wa mĩeri ĩyo yothe maikarĩte mũciĩ, tondũ no kũrĩa na gũthaka, rĩu magakĩneneha. Ciana nĩ cinenehete tondũ wa gũkorwo me mũciĩ, maũndũ ma uniform matingĩhota gwĩkĩra iria mekĩraga, rĩu no magũrĩirwo ingĩ. Kũringana na amwe wa aciari arĩa twaranĩirie nao, marĩcemba gũcokia ciana thukuru thutha wa ihinda iraya rĩa gũikara nao mĩciĩ-inĩ, rĩrĩ amwe matetete nĩ thogora wa igũrũ wa indo ici o ũndũ ũmwe na ũritũ wa kĩmbeca. Uniform itiongereirwo mũno, onokorwo nĩ ihaicĩte na kĩndũ 100-200, no prices ciao nĩ njega. Ndĩ ta mũciari nĩ ndĩharĩirie gũcokia kwa cukuru, ona gũtuĩka financially maũndũ matikoretwo me mega, no tũkwĩringĩrĩria twĩyũmĩrĩrie tuone nĩ macoka cukuru. Nĩ mathingatĩte thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na ya gĩthomo gũtigĩrĩra ciana ciao nĩ ciathingatithia mawatho ma kũhĩtana na COVID-19 wana macokereria mathukuru-inĩ. Ithuĩ twĩ tayari kũmacokia cukuru, tũtingiuga menderee gũikara mũciĩ, na tũrerwo no nginya tũhote tũmenye gũikara na corona covid ũrĩa kũhana, no nginya tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũgũikarania nayo. Rĩu wega nĩ kũmabundithia na arimũ macoka cukuru mahote kũmabundithia ũrĩa megũcope na covid. Ithuĩ twĩ tayari kũmacokia cukuru. Bado tũrĩ na wasiwasi ta aciari, tondũ gũtwara mwana cukuru kwĩra covid, o mũndũ nĩ arakorwo na wasiwasi kuga nĩ mask. Tutiramenya kama mwana ucio nĩ gũthiĩ akorwo aikara na mask iyo kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, but we hope arimũ nĩ magũkorwo me prepared gũkorwo magĩcoach ciana kũhota gũikara na mask, tondũ ũyũ nĩ tũrerwo nĩkĩo kĩndũ kĩngĩhota kũ-prevent covid. Kũrĩ ũguo acori a marĩtwa na marũri indo-inĩ citiganĩte cia thukuru nĩ macakaĩte gwĩkururia gwa biacara ĩno ihinda-inĩ rĩrĩ. Biacara nĩ icokete na thĩ mũno, ti ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na ici ke tũtige kuga tũtingĩringithania na mwaka ũcio ũngĩ ũrathirire, no kana last time hĩndĩ ĩyo twarutaga tũtingĩkorwo gũtihanaine ona hanini. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Ng'ombe wa Maina. Reke rĩu tũcenjie gia twambe tũcigane na ciĩgiĩ gĩthomo. Na atongoria matiganĩte matongoretio nĩ President Uhuru Kenyatta nĩ manyitanĩire harĩ gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi thutha wa kwĩrwo nĩ nyina wa Mudavadi Nancy Anzale ahurũkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ arĩ thibitarĩ-inĩ ĩmwe gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa akoretwo akĩrigitwo. Nancy Anzale nũrĩa nĩ nyina wa mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi ahurũkire kĩroko kĩa ũmũthĩ arĩ thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Hospital kũrĩa akoretwo akĩamũkĩra ũrigiti. Kĩaria na andĩki a mohoro thutha wa mwĩrĩ wa mũtigairĩ gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee, Musalia Mudavadi nĩanĩrĩire nĩ morwo nĩ mũndũ wa bata mũtũrĩre-inĩ wao na ũrendete andũ. The wife of the late Substone Moses Mudavadi. She passed away in Nairobi Hospital
while undergoing treatment. Mudavadi akiuga ni megukorwo makenera muthenya wa mathiko indi ni megukorwo na muthenya wa mwanya wa gucakaya mutigaire na to uguo tu mwingine ugakorwo kiheo mweke wa kwirorera mwiri na kuheana gitio kiao kia muthia. She was aged 92, so she had lived quite a full life, and we thank God that she was able to be with us for that time. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni umwe wa atongoria aria matumire ndumiriri ya macakaya guku akiuga mutigairi arari mundu mwerutiri no rari na ngoro ya kwenda andu. He gives and he takes, but we shall be rolling out the details of the arrangement, including some viewing arrangements. Here, as the people of Vihiga are starting all the way from Luanda up to here, we feel saddened by the loss of our mother. Ningesi kuambia watu wetu mama ametuacha, yes, na bado na hizi ni masiku mbaya za corona. Tukiomboleza mama, tuomboleze tukifunga mask, tunawe mikono, to sanitize our hands for ndio tushikwe na mambo ya corona. Nake munini wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto agicakaya mutigaire ta mutumia urari na kio no rerutĩire na njĩra nene kurera ciana ciake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mutongoria wa ODM Raila Odinga nake akiuga kuriwe mutigaire arari murata na family yake ni oro ni mundu wa bata. I want to take this opportunity on behalf of the Nairobi Hospital to pass our condolences on behalf of the chairman and the board of the hospital and management. We share your grief and we want to assure you that we are together and our prayers are with you. Hana Mudavadi ahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 92 nĩrĩgĩrĩirwo gũkahurũkio mwena wa Malulu gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Sabatia kaunti-inĩ ya Vihiga. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nungari wa Kamau. Na ithuĩ gũkũ kuma gũkũ gwa Kameme TV twaikiuga arokĩhurũka ũhoro na tũkĩrikĩria riboti ĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩrio oro hanini tu twambe twamũkĩre ikundo rĩa maĩ nĩtũgũkorwo tũgĩcoka na mohoro mangĩ maingĩ ndũkae kwenyenyia mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Komesha corona na Petans. Petans Kenya Driving School tunaendelea kuzingatia sheria na mawaidha yaliyotolewa na Wizara ya Afya ili kukumbana na janga la corona. Kuwakinga wanafunzi na walimu wetu zaidi, tunanyunyizia dawa magari tunayotumia kwa mafunzo. Magari yetu ni bora na ya kifahari, na pindi unapohitimu, unapokea kibali aina ya Smart Card Driving License. Jisajili leo, upate ofa ya 25%. Tupigie simu 0721 328383. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Petans Kenya, shule ya Wakenya. Haritwo ni Zaki Kinuthia na niwe muteithiriria wa minister wa githomo kana assistant minister, na mwe wega ni nie mwene ciana cianyu ona korwo ciana ni cikiri cianyu guciara. Ndiramwendithiria thiguku ya Christmas ihuirwo ni gikeno, ihuirwo ni thayu na ihuirwo ni kuriruka kwa ngoro citu
onakorwo mwaka urari murito muno Jesu agikinya guciarwo kiririkano giki tureka mweri 25 Christmas ndamwendithiria kiria uriuku to ucio urehaga na kuciarwo kwa Jesu guturirikanagia kwina mwihoko ona maundu me maritu kwina thayu ona riria kwi bara na kwina wendani ona riria rumena rwikuo maya nimo maundu maria ndamwendithiria na tondu makiwa na githungu Merry Christmas and a happy year 2021 full of prosperity and God's blessings. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nĩ ithwaya oro rĩngĩ nĩ mohoro maitũ ma matũũra-inĩ tũtanagĩthiĩ na mbere reke mũreke imwe cia ndũmĩrĩri ciaku. Mũndũ gwĩtwo Thomas Risho agĩkiuga kuma mwena wa Gatuanyaga tũramũigua loud and clear. Nĩ ngatho mũno makĩria. Alice Wairimũ agĩkiuga Ngai nĩ agitĩre ciana citũ igĩcokereria thukuru. Aya mũndũ gwĩtwo Philip Kimani agĩkiuga hamwe mũno kuma mwena wa Rũthigĩtĩ andũ a Kiptangwanyi mageithĩke rĩera-inĩ. Lucy Waroe agĩkiuga Ngai akĩgitĩre andũ kana akĩgitĩre arutwo arĩa othe maragĩcokereria thukuru. Mũndũ gwĩtwo Gĩtaũ Gĩtash wa Umoja agĩkiuga tũgĩkĩre mĩtambo-inĩ mũno. Nake mũndũ gũgĩtwo Edith Kimani kuma kũrũga mwena wa Kayole agĩkiuga agĩkĩre mĩtambo-inĩ. Mari Mwangi kuma mwena wa Kwale agĩkiuga nyina wa Mudavadi agĩkĩhurũkia ũhoro. Nake Njoroge Jack mwene Nyamavila agĩkiuga ndĩrorera kuma Nyamam. Nĩ ngatho mũno makĩria. Thiĩ na mbere na gũtwarĩria 211 mwena wa ndũmĩrĩri nguhĩ na mwena wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya. Reke tũkorwo tũgĩcoka thĩinĩ wa riboti ĩrĩa tũgũkwĩrithĩirie. Na Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha nĩ ugĩte mathukuru makahingũrwo kiumia kĩrorete hatarĩ mũhĩngo wothe, gũkũ akiuga ona igeranio cia gĩbũrũri igatabanio ihinda rĩrĩa irabangĩirwo. Ũgĩ ũyũ nĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arutani anene a thukuru cia mũthingi Nicholas Gathema ta ũrĩa Wanjirũ wa Bũrora tũtarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno. Nĩ kiumia kĩmwe tu gĩtigarĩte arutwo othe makorwo magĩcokereria mathomo thutha wao gũkorwo marĩ mĩciĩ-inĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 9. Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Gĩthumo rĩa kũnyabara ũrĩa mathukuru matiganĩte mathiĩte na mbere na kwĩharĩrĩria. Augĩte mathukuru nĩ makahingũrwo hatarĩ mũhĩngo wothe, no na gũtuĩka kwahota gũkorwo na ũritũ wa arutwo kũrũmĩrĩra watho wa kũraihanĩrĩria. It has been very difficult, but it is going to be done. The remaining that is being fabricated now is the challenge that we must deal with between now and the 4th. Magoha nĩ ahinyĩrĩirie igeranio cia KCPE na KCSE no igũthiĩ na mbere ta ũrĩa ciabangĩtwo, akiuga thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩrekereria mũigana wa ciringi bilioni 19 kũrĩa bilioni 14 igũthiĩ kũrĩ thukuru cia secondary nacio thukuru cia mũthingi ikĩheo ciringi bilioni 4. Arutani anene makĩrutĩrwo mũkana wa kwĩrwo ikinya mangĩnyitikana makĩhũthĩra ũru mbeca ici. For this second term that we are going to start on the 4th is available. We are in the process together with my brother and CS Ukuri Atani. We are going to leave no stone unturned. Maya mokĩte o rĩrĩa arutani anene a thukuru cia mũthingi kĩgomano-inĩ kĩao kĩa oro mwaka maugĩte nĩ meharĩrĩirie kũigana kwamũkĩra arutwo. Mũikarĩri gĩtĩ wao Nicholas Gathemia akiuga marĩ na mũbango wa ũrĩa mathomo marĩtabanagio arutwo matekũigwo ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Kauga atĩrĩrĩ, kũngĩhoteka angĩkorwo thirikari yakĩte irathi na ndĩrona ndĩgĩkorwo yakĩte irathi, ndiyo kana na kũngĩtuka thirikari ĩgĩkorwo yakĩte irathi cia kũigana ciana cikare kũringana na social distances. Ithuĩ ta arutani twerwo atĩrĩrĩ nĩ mũnene wa gĩthomo na twakenera atĩ no twĩbange. Kwĩbanga kũmwe tũngĩthiĩ nakuo rĩ nĩ gwĩkĩra irathi ithomage cigana ona igathoma kiumia gĩkĩ, kiumia kĩu kĩngĩ irathi ingĩ, kĩu kĩngĩ irathi ingĩ, ikarekanĩra.
Gathemia ugite ati thukuru cia muthingi ni itirikitwo guoka ni wiganania wa kigina kiria gikoragwo gikirekererio kuri thukuru ici ukiringithania na thukuru cia secondary, na kuria augite thirikari ikorwo ikirora amu thukuru ici cia muthingi ire na mahuthiro maingi. Mwana uyu uma class 8 akuheo 600 athie rumu iyu ingi athie form 1 aheo grade 22 gutiri undu wa cenjia. Environment ni imwe, tiri ni umwe, riera ni rimwe, muci arauma umwe. Niki gigutuma tukona hau hari na kiru gitagwo muthutukanio. Aciari ni moritio kugurira arutwo mask ciana ingihuthira maita maingi handu ha gwetagirira thirikari kuhe arutwo turembeko tutu. Ngiribotera Kameme TV ritorako ni Wanjiru wa Foro. Rekeri utumurike riboti ngiri thiete na mbere kwa bururu rugari thiini wa kiharo gia kiuteti kiitaitano gia kuhuranira giturwa kia ugavana kaunti ya Nairobi ni kiambitie kunyita thinga umuthi andu kiumbe magikorwo na muthenya wa mwisho kuheana maratathi mao kuri kamiti ya IEBC na shoshema cia kiuteti kiana maritwa maria makamba kuhuranira tigiti wa kiama kia Jubilee kianite ritwa ria Dennis Waweru na Agnes Kagure. Kiama gia Third Way Alliance kiheana Miguna gukuna kioria wari gavana wa Nairobi wa Kiambu Ferdinand Waititu na Yvonne Kamati makihitukio ni kamiti iria ikoragwo ikihang'ania na maundu ma ciama kurana giturwa giki tandu kiumbe. Mura wa Ngunya na riboti no makiria egi uteti. Kihitahitano gia kuihuria ithenya ria giturwa kia ugavana wa kaunti ya Nairobi ni kinyitithitio thinga makiria kurumirira ikinya ria huranari matiganite undu umwe na ciama cia kiuteti kuneana maratathi ma uamurani wa aria monanitie nyota wa gukahuranira giturwa giki kuri kamiti ya ithurano na mihaka IEBC. Ririo muthe umwe muthenya wa muthia kuri othe kuneana maratathi mao kuri kamiti ino ya ithurano. IEBC kuhitukira mutambo wao wa Twitter na mahinyiriire ikinya ria kwamura umuthi ta muthenya wa muthia kwamukira maratathi ma uamurani kuma kuri aria marenda gukahuranira giturwa giki tandu kiumbe. Undu umwe na ciama cia kiuteti kurineanite maritwa ma aria marahitahitanira tigiti wa ciama icio undu umwe na monanie tariki yao ya gutabania ithurano cia uamurani. Kiama gia Third Way Alliance ni kiamurite wakiri Miguna gukarirukia federa yake githurano-ini giki kinini na kiria kihariirio gugatabanio tariki 18 mweri wa 2 mwaka ukite. Hello, the majestic people of Nairobi and the people of Kenya. This is General Miguna speaking with you from exile. I am running for the position of governor in the next by-election. And I would like you to come out in large numbers and vote. Vote for transformation, vote for vision, vote for integrity, vote for the elimination of corruption, vote for the development of Nairobi. Maya ni orire muikia kura umwe uikaine ta Josephat Gedo athiete igoti-ini akienda rirugamia gutabanio gwa githurano kinini kia ugavana wa Nairobi. Akiuga ni ugwati munene githurano giki gutabanio ihinda-ini riri kuri na king'uki gia COVID-19. Gedo ningi ni athingatite igoti guteaneria watho uria warugamirie guthurimwo kwa Anne Mwenda ta munini wa gavana riria amurirwo gituro-ini kiu ni uria wari gavana Mike Sonko. Giturwa giki giatigirwo theri kurumirira ikinya ria bunge ya Senate gukindira itua ria bunge ya kaunti ya Nairobi ria kuhagura Mike Sonko ta gavana wa Nairobi na mithingi ya uhuthiri muru wa wabici, ungumania hamwe na mangi. Ngiribotera Kameme TV, Njitagwo Mwaura wa Ngunya. Tokorwo twikionoria maundu meguthii na mbere gwikunjura kaunti-ini ya Nairobi. Kaunti ya Murang'a ni hingukite na njira nene kumana na waki wa barabara irinyitithanitie matura maingi na kuhingura wonjoria guku aria marwirire bara ya Mau makiaga ciugo kuri thirikari thutha wa kuririkanwo na mwako wa barabara ya Mau aria maumite kaunti-ini ino na maikaraga kaunti-ini ingi makigegeara na ngikuriganirwo ni njira ciako thutha wa gukorwo thiwa na mbere matura-ini. Wambui wa Mwangi na riboti ino makiria. Nekafa daya ginyia ni thimo ya mugikuyu ya kurumirira njira iria yama na kaunti makiria mainya thiini wa gitaro gia gatagati ga bururi riu inyitithanitio ni njira nguhi ya Mau iria mwako wayo unyitite thinga. Kamau Keiru ni umwe wa aria maruire bara ya Mau na araga ginya ciugo cia kwaria ni gikeno kia barabara ino. Ndio turatumwo wona ngati
herugera twaragia maguru mairu ni muthigari kana ni ngati icio naigua niguo twatumago ona maguru mairu uikie higa kana uhuge kihuni uge ni gukitwo Uhuru niwe kawega muno ni kuririkana andu akangema kana Kenya yothe ni undu wa kuheana barabara eno retwo Mau Road ikangema no njokirie ngatho ni uguo Uhuru witu araturirikania na thirikari guthondeka barabara eno na akinyirio hau tukakena na tukera Ngai ni agirire aririkane Uhuru hamwe na nyumba yao aikari magithekerera aria materigite gucokia makinya na mucii kuona ihinda-ini riri ria mambura aingi marathie makiuragiriria njira cia kwao na kwina andu matigite gwita na njira guku ya rami na barabara ino ina rami mundu ina maitho ni arona makiria ni tondu uria barabara ciakitwo taru barabara ino orona haha yumite haha Kajama igakinya kundu gwitagwo Keriko tondu ona kungirakuira mundu itura riri ritu kuma Meriso kana kuma Kaga guikuruka kinya Gacoco ni turakoretwo twina thina muingi muno tondu andu maraturaga makuaga andu na moko Chifu wa Gacara igu mwena wa Kangema William Irungu ni oritie aikari kwagagia ene kandarathi na njira ya kumaiya indo ta maguta ma maragita undu uria ukoretwo ugithegea o kahora tucunga indo icio nigetha barabara twakirwo wega muradi uno wa thirikari ithuĩ ta administrator twikuo na no nginya turore muradi ucio ugithi na mbere Mubunge wa Mathioya Peter Kimari na murunawe wa Gatanga Duati Ngugi ni amwe icigo ciao ihutitio na njira nene ni barabara ya Mau Wambui na kuria rugongo twina makiria hakuhi kilomita 20 iria turakirwo under the Mau Road program twina kilomita ingi 45 iria barabara ino ya kuma Murang'a guthie Kiria-ini nginya Kairo irari thuku na njira njuru muno hari magana macio matandatu tuhetwo 112 kilometers bilioni 6 nicio iguka Kangema koguo anake ni ndoria engineer Wang na andu aria maraka bara wira wothe urutwo ni andu aguku Minister wa miako na barabara James Macharia augite thirikari ni nyititie gutigirira ni yahingura matura undu wonjoria ungitherema gitaru-ini kia Mount Kenya na bara ici ciumire nginya kuria gwitagwo Limuru igaturikiria kuria Murang'a Gatanga kuria Kigumo Kinyona igoka guku Kangema Icice na guku Kiamara igathi nginya kuria mwena witagwo Ihururu mwena wa Nyeri na tukite niga tuhakikishe ati kweli bara ici ciambiriirio turenda ireke na haraka muno tumutongoria wa bũrũri nĩ augire ati bara icio igikinya mwaka uyu ukite wathira no maka igako ithirete nacio na kuona miako na urimi ni wongererekete na njira nene ni mwihoko ati a Kenya ni mekuoya kanya gaka kiwonjoria kuona thirikari ni imahete mweke kuhitukira ukuria wa matura ni mutamburuko na ithioro cia barabara ya nyoka iria ni imwe ya iria ikenetie aikari a kaunti ya Murang'a kuona mari nginya na barabara ya Mau na iria enyitithanitie matura maingi kiwonjoria wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi magoro ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi Gio kanyaka ndeto kuma kaunti-ini ya Murang'a ni ndagikiona kuma gwitu Kiambu gukiingira Murang'a ukire na njira ingi kigera na ngikinye na njira na ihenya ni ngatho ni undu wa riboti iyo rekeru muri kimwe cia ndumiriri ciaku nigetha twikorwo twikirikiredia mokoro maitu Josephine Kariuki aikiuga kiri thiini wa mitambo Lilian Buthia ndanagitwira kuria ragitwerera agikire no aikiuga Ngai ni atongorie ciana citu na arutani na kimagitire wona magicokereria thukuru gatongo ga Pastor Wanyoro aikiuga agikire mitambo-ini mware wa Mureho aikiuga akire mitambo-ini Mwende Mamake Kim aikiuga ciana ici cia baby class necio igikire na thina ni amwege uri kionaga ni magigete mask ciao aikiuga ciana ni ikigitirwo mundu gwitwo Stephen Waweru kuma kuri ugo mwena wa magogoni ni ngatho muno makiria na Musaba ukuma Teto Nyeri ni ngatho ni ndona ndumiriri yaku ndiraikirwo mathaa makwa ni makiinekireria ni ngatho ni gutwarana hamwe na ithe mathaini ma thaa ithatu mukorwo na kuria wa gicimo ni ngetwo Nungari wa Kamau twekiuma na wa Jiko wa Njogona nginyagia muthenya wa rucio yana utuko mwega.